ona ngiaga kaundu kangi ona ngiaga kaundu kangi ni rugamite na itungati wega kana tiguo Ngai ire no tijamba ya biu na hau ndio turi Thank you muno hura igathe wa Njeri Karuhi ithe na nyina wa Maina na Ngacira na mwiritu wanyu wa Mbui cia niguo gwitu kanitha witu wa Catholic kuria tutongoria igongona-inĩ rĩrĩ ona kwa bata nĩ athie atongoria arĩa marĩ haha na cibu na mũnini waku na inyuothe mũkĩte Mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rĩu Ngai nĩ mwega mũhũrĩre irũhi ona irio ciũngĩ mũriganĩtie irio nĩ njio nyũtũ asante nĩ ndarũgama haha oguo mũciĩ wa gathe wa Njeri agweta ngũbataire kwaria harĩa thutha thank you MC no oguo gathe wa Njeri agweta ndamũhoya twĩna mbunge ithuĩ tũtirĩ rũtha na mbunge itũ korwo Nairobi ndĩkoragwo Mũrang'a na koguo no kwenda gũteng'era kuo nĩgetha mũgambo wanyu wa Mũrang'a ũkaiguĩkaga kana tiguo nĩkĩo ndehoya njarie mbere tondũ ndĩrona mathaa no mathiĩ mũno niĩ nĩ ngwenda kwĩra aciari aya pole sana na ndĩronire ti kũiganu gũtũmana ndĩrona nĩ bataire ndĩkinyie gũkũ tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno no nĩ gũgatha Ngai tondũ nĩ amagĩrĩria andũ ake ũngĩĩkĩra iratũ-inĩ cia aciari aya nĩ mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo wa Mbui no ũgerie gũkoma na kũreme kana tiguo no tũkũmahoera Ngai witũ tũmwĩtaga ithe kĩhoti yothe ahote aingĩre ngoro-inĩ ciao amane kũũmĩrĩria tondũ ithuĩ ti ũguo ũngĩhota gwĩka ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka no ta ũrĩa arĩa maima mbere yakwa magweta nĩ ũru mũno ũrĩa mũndũ wainaga wĩtagwo Wahome wa Maingĩ ũcio igaga mĩna na nĩ njue nĩ ũru mĩna gũkorwo tũkĩte haha nĩ ũtũrĩka wa mũndũ Esther-inĩ korwo tũkĩte nĩ kũigua na kĩa nĩ kũrora marwarĩte no tũigue hihi kuga nĩ wendi wa Ngai ona rĩu no wendi wa Ngai no nĩ ũru mũno mũndũ arĩ bara ũkaga kũrora arĩa angĩ marahũthĩra bara ũmenye nĩ andũ o tũguo marĩ sister wa NTSA agweta atĩ we nĩ ũndũ wa ũtũrĩka waku ũgatũma ciana ta ici itikainũkĩre mamu wao nĩ ũndũ wĩna kĩeha na ngwenda kũnyitithania nacio mauga ahũthĩri a bara tũhũthĩre bara tũkĩmenyaga bara mũndũ wothe na kĩhoto gĩa kũhũthĩra bara na ĩni njuge mũndũ wa nduthi nĩ mũndũ nĩ ariũ a maitũ na arĩa a maitũ kana tiguo nĩ baba wa mũndũ na chairman nĩ waria wega mũno Bwana Njora mũrata wakwa atĩ ona ũhiki nĩ mũreka thikũ ici ĩni ndiakĩrĩ wĩra mũndũ ũcio nĩ ithe wa mũndũ aya matirakoretwo mahikania na no mangĩatuĩka kĩ rĩu mbere wetu rĩu ũhoro wa irĩtu ĩrĩ Ngai ombĩte makahikio nĩ andũ aya matakona mũthuri tondũ arĩa makamahikia tiwe marĩ athuri ao na nĩkĩo mona ihiko ikĩhĩngĩcana tondũ wahikia mũndũ tarĩ wa kana tiguo koguo tuge nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno na andũ a nduthi maheo gĩtĩo NTSA mawatho marĩa mũngĩenda tũmũsapoti mbunge nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere kũruta wĩra monanie kana maũndũ mekũra magĩrie bara nĩ tũkũmũsapoti na hinya ũrĩa tũnetwo nĩ kura cia andũ aya niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ aria nĩ aingĩ na ũhoro ũyũ ndũngĩarĩrĩka no cibũngũĩre nĩ njũĩ gũkũ oiga atĩ ndiũĩ gũkũ nĩ njũĩ gũkũ ona kwa Mũrang'a nĩ manene mũno andũ aitũ no mwage kũnyona maita maingĩ tondũ mũngĩona mũhecimiwa Gathe kana tondũ mũngĩona Richi arũgamĩrĩre wabici ya mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro tondũ niĩ andũ aitũ matũũra maitũ nĩ mũĩ nĩ maigana nĩ mũĩ ma Mũrang'a nĩ maigana maambagia mathioya ĩyothe kĩharũ ĩno ĩyothe
maragwa yothe kegumo gigiothe kangema yothe kandara na gatanga na andu acio othe seneta no ciunyetu. Koguo no nimo ni guka matura-ini maita maingi na ti tondu irathi matura-ini no ni tondu matura makwa niki ona chairman windi kuirika kuhurira thimu chairman Njora na gicoka ngiurwo ni mutwe ni maundu kuingiha ma kaunti to ni nene. Koguo andu aitu mutigakindugagire ati mugaya mutinjiriga ni kuria ndina itura riarie muno. Koguo ndi mwena uria mwena ugoneka ta itekite atia no twi hamwe na inyui na andu a Murang'a. Nie maundu manyu makahitana haria ndendo njarie ndi bafu na inyuĩ makĩhĩtana makauma na thabuni. Kĩrĩa ngamũria ndauma na thabuni mũkandora kuma gĩthũri kwambata mũtikanawĩra kũu kũngĩ. Twĩ hamwe na nĩkĩo mũigua ngĩaria no camba tondũ andũ a Murang'a nĩ inyuĩ mwoneire hinya wa kwaragĩria ihoto cianyu kana tiguo. Chairman no gũtikaria siasa gũkũ na tũtikwenda kwaria siasa tondũ ticio tũkire. No chairman Bwana Njora kore mathandũkũ marĩtwo ta maya kũndũ kũngĩ tiga gũkũ ti ũndũ wa mũtino, nĩ ũndũ wa mũndũ mũthigari wa William Ruto akoya mũcinga akaratha mwana wene. Twĩ hamwe tũkagĩa na kĩhata kĩrĩkũ anake. Koguo tũtingĩakwaria maũndũ ta macio Bwana Chairman, ona tũtekwenda kwaria siasa. Tuge anake aitũ nĩ marathiĩ na njĩra nditũ mũno na ndatarĩrio ũrĩa hahanaga ndingĩenda kũgweta ũrĩa nderwo hahanaga handũ hau moneire mũtino ũyũ. No tuge kũrĩ ona anake angĩ marakua ti mũtino ti kũrwara nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wa mũndũ na cibũ tondũ wĩ haha na you assistant chief na by the way cibũ na assistant chief mũtikamanahũre mbara. Twĩ hamwe aya mathiaga na ngari ĩrĩa ĩ irima thirikari ĩrĩa ĩratha ta rĩu cibũ ũyũ wona na assistant chief ũyũ tondũ tũroya thirikari mwaka tũrorete aya ningĩ magakorwo me macibũ maitũ. Koguo andũ aya nĩ wega matikahũragwo. Twĩ hamwe no tondũ nĩo makĩrĩ kuo mwathiĩ tondũ nĩ inyuĩ mũragia matũra mahana atĩa ti ũru kwĩraga William Ruto mwathikĩrĩria gũkũ Murang'a-rĩ andũ maraiga one term mũkamakinyĩria mũtikamahenie kana tiguo na matiraiga one term na matiraiga one term nĩ kũmena mũndũ. Twĩ hamwe mũndũ ũcio wĩtagwo William Ruto arehirwo gũkũ nũ nĩ monire Rigathi wa Gachagua nĩ monire Ndindi Nyoro hĩndĩ ĩyo rĩu meha githĩ ndamaingatire rĩu tũtikauge ũguo. Nĩ mũkwenda cibũ atia mere morio kũrerwo atĩa mauge andũ a gũkũ nĩ arakaru tondũ mũndũ wothe nĩ abataire gũkorwo na ngatho ekwo wega kana tiguo. Ũngĩrehwo atĩa gũkũ nĩ Rigathi wa Gachagua ũrehwo gũkũ nĩ Ndindi Nyoro ũcoke ũmagarũrũke. Mũthuri ũcio hana atĩa ũcio aikagio mũtumia ũrĩa ahikia agĩteage ũcio nĩ mũthuri kana nĩ kĩũgũ. Koguo ndĩrauga one term twĩna gĩtũmi nĩguo kana tiguo na indo citũ kũiywo ĩyo no arĩ siasa. Mũndũ waire aiya na ndaraiganĩra ona ndarakoma na nĩkĩo arerirwo nĩ Rigathi wa Gachagua Sunday ũkĩire kaĩ wagĩcigania-rĩ rĩu ona ũhĩnjire nĩ kwaga gũkoma ona matũ me hakuhĩ kumĩra mathiĩ na kũu. Arauga atĩ nĩ erwo ũru. Rigathi wa Gachagua ndanera William Ruto atĩ nĩ mũhĩnju kana aramũthekera nĩ kũhĩnja aramũthekereire nĩ rĩrĩ ici ũrĩa thire ũkĩiyaga ũgĩtunyaga andũ mĩgũnda ũkĩũragaga andũ angĩ kũrũgĩtonga ta Barakoi na ndũkomaga-rĩ nĩ ciakĩ. Rĩu ũhĩnjire maitho me hakuhĩ kuma nja nĩ kwaga gũkoma. Ti mwĩrĩ wakeragĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ we ndũrakoma na nĩguo ũire. Twĩ hamwe ĩyo ti siasa. Koguo rĩrĩa tũrauga nĩ kũmwĩra tũramwĩra andũ aitũ no kũmomorwo maramomorerwo kũrĩa Nairobi Chairman na marathiĩ makona thoko inyuĩ mũthũkũmaga nduthi-inĩ na tũkamũsupport. Chairman wa division ĩyo nawe
no kuri andu angi nao mendagia indo cia miariro kana tiguo kuria Githurai na matura maria mangi no kumomorerwo maramomorerwo no tuge ni kwega ire cio matirenda handu mangiroka ona makona kimutu makona kirwego na ciana ciao no rewe nawe na kuria mana uniform makona kanyamu na ithuĩ no tũtwaneire mũndũ ũcio kura kai mũndũ angĩkorwo ahana atĩa mũndũ twai gwĩkwo wega koguo ithuĩ sorry ona ti ciaca ngwaragia nĩ cibu tũmaga cibu na mũgĩkinyia ndeto icio na ndĩrona mũhunjia haha aya nĩo mambire kũhenio mokire makĩerwo Ngai makwa Ngai magwai Ngai magwarĩra maerania atunjia makĩore nĩ mona Sari muna wagacĩra na maina nĩ kwaria ndeto icio gũkũ na mũtuohere tarĩu njĩra ĩyo mũthuri Igaya ĩkĩrĩtwo hana gathe wa Njeri nĩ agweta-rĩ kaĩ angĩtũigua rĩu aronie kũrĩa Gĩthumo kũu nĩkuo atindaga magĩtũrumaga magĩtwĩtaga kabira ka mũtiguaga ũguo na ithuĩ nĩ ithuĩ twamuneire kĩ nĩkĩo tũmwĩraga conoka nĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio kĩhikia mũtumia mathũkũme nake maka kanyũmba kega aigate mũtumia agĩre kairĩtu kau ka hau jirani ũcio nĩ mũthuri kana nĩ kĩũhũ nĩ ndarĩkia macio ndĩmwĩre ithuĩ nĩ tũturagwo ithuĩ twokire thutha Rigathi wa Gachagua nĩo marĩ mbere mena ndĩndĩ wao akĩmaingata othe nĩ tũturagwo mũno na cori kanua ngwĩra kũmwĩra rĩu thaa ici no matangatho maya chairman Njora ti siasa kĩama kĩrĩa tũrambĩrĩirie kĩratongorio nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ mũkĩũĩ gĩtagwo atĩa gĩtagwo DCP na ndĩmwĩre kĩama kĩu nĩ kĩa waragania na mũndũ wothe nĩ ahingũrĩirwo mĩrango twĩ hamwe na mũndũ wothe ũrarũĩra gĩtĩ na kĩama kĩa DCP gũtirĩ mũthutũkanio na mĩcemanio yothe ĩgĩkwo ya andũ arĩa mararũĩra itĩ nĩ kwandĩkagwo mitandao-inĩ twĩ hamwe na ũngĩona mũndũ ũtanoka mũcemanio wa DCP na nĩ candidate wa DCP mũmenye nĩ kũrega araregire gũka gũtirĩ mũndũ wĩtagwo akahũrĩrwo thimũ kwandĩkagwo mitandao-inĩ koguo nĩ wega andũ matikahũre kĩama mauge kĩama gĩtiretana mũcemanio wothe wandĩkagwo mitandao-inĩ tarĩ mũthenya wa kiumia tũgakorwo na Rigathi wa Gachagua na aruna ake na ndeto icio nĩtwarĩtie na Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro twĩ hamwe tondũ niĩ ndingĩũka itũra rĩa Kĩharũ iterĩte Mheshimiwa Ndĩndĩ tondũ nĩwe mwena itũra rĩrĩkũ kiumia nĩ tũgakorwo na Rigathi wa Gachagua na aruna ake harĩa Kahuro tũcoke tũthome hau tũgĩe mũcemanio hau tũcoke tũgĩe na mũcemanio ũngĩ harĩa Kahatia mũndũ ũtegũkana nĩ wa kĩama ndakegwatie njũnyĩtwo handũ twĩ hamwe ithuĩ nĩ twanagĩrĩra na ithuĩ tũrĩ awaragania hau nĩ ndarĩkia ndĩmwĩre andũ aitũ mũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri anake aitũ na chairman by the way anake a boda na arĩa angĩ mone othe manĩ moya kura nĩgetha tũrũe mbara nĩgetha maũndũ manyu tũkorwo tũkĩhota kũmarũĩrĩra na njĩra ona nene kũringana na wĩingĩ wa kura tafadhali na tũteithanie na chairman ũkahũrĩra thimũ kamũthenya kamwe njae gũcokeria ndũkananoge ũhũrĩre rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩwe mũrata wakwa itanathurwo noguo nĩguo kũrĩra nĩ tũtwaranaga wega na andũ anduthi nĩ andũ aitũ akorwo nĩ ndaria mũno na tondũ mũgatoreki onakorwo ndinamũkĩra na ndakwamũkĩra nĩ ũndũ wa karũmbo kaina gwakwa nĩ njaririe mũno sorry ngũririkana ciugo iria Mwathani atwĩrire atĩ mũndũ ũrĩa ũgaitĩka kũrĩa mwĩrĩ wake
anyue thakame yake na ngoro ĩtarĩ njega. Nĩ kwĩrĩanĩria mũndũ ũcio arerĩanĩria. Geithia ũcio ũngĩ mũrĩa njũĩ nĩ tũnyũmũgĩ ndangĩtĩkĩra kwĩrĩanĩria. Ũngĩamũkĩra ũtambĩte gũthiĩ Umberi nĩ kwĩrĩanĩria gwĩka atĩa? Na tondũ gũthiĩte Umberi nĩkĩo itanamũkĩra catechist aitũ ndigakuo ũru. Na tondũ kĩrĩkanĩro kauga nĩ twĩhagia hĩndĩ ciothe, ndiũiga ndĩmwĩhia, no twĩhagia na kuona na kwaria na rĩngĩ nĩ gwĩka atĩa? No ngorwo ndacemania handũ na mũirĩtu ndĩwa nĩ mũthaka na haiya ũcio nake no igua no ndehia na no kuona ndona rĩu ũtathiĩte ma ũkerira ndũbataire gwĩka atĩa? Andũ a Gaturi, Mwathani amũrathime, mũnyitĩrĩre bũrũri wega, moe kura, mũtũhoere, na hwaĩ-inĩ nĩ ingĩariganĩrwo thaa ĩmwe nĩ gũkorwo TV ĩtagwo NTV tũgĩcira maũndũ ma bũrũri. Ũngĩhota gũthiĩ oro thiĩ hau nĩ tondũ tũgũcemania. Nĩ ngũkinyia hau na gathe woka make sure andũ othe na aspirants othe nĩ magĩa kanya nĩgetha marĩrie andũ aya tondũ magiũkire. Nĩ kuga Mwathani aneana kĩitũ kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo irĩro marorũrũka ũhoro. Mbarikiwe sana na mwana dauma mumenye ti gũthara watongoria aya ndateng'era hau ngũmwĩrĩte. Asanteni sana na Ngai witũ amũrathime. Thank you. MCA ndĩrahoyo nĩ Clagis Mathaa. Thank you so much. Mheshimiwa gĩthania no wetwohe kanya ga kwaria ndagĩka nyingĩ tondũ ti baba witũ ũcio, na tondũ nĩ mũthii na ti moneki mũno tondũ wĩra wake no mũingĩ nĩwe twamũhe. Aya angĩ nĩ ndagĩka ĩmwe na Mheshimiwa Njũnyũcũ thengiũ mũno. Gaturi tũkwendete mũno na nĩtũkũhoyagĩra Ngai ũkĩruta wĩra gwaka bũrũri, no tũceragĩre kaingĩ kana toguo, na nĩ ngamwĩtaga toguo nĩ inyuĩ mũkamwĩtaga na gũkũ gwitũ. Na tondũ nĩnjũĩ nĩkwendaga kũhorohia nini tugaga niĩ ndĩ ndungata ya Ngai, niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani. Thank you so much. Koguo nĩtwa okorwo no wahĩtia ndũnahĩtia waria ũrĩa kũrĩ na nĩweka wega mũno makĩria. Na wagĩthiĩ ũkĩre mũnene witũ wa kũrĩa atĩ kũu nĩkuo twĩkĩte atĩa, ĩtiko tũrĩ nĩkuo tũ na ũkĩririkana tũrĩ mwana witũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro tũrenda onake atuĩke president wa bũrũri wa Kenya in future. Hau nĩguo kana tiguo andũ a Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ Agaturi ona tũgĩthiĩ kũgĩra maguta kũndũ kũngĩ twambagia na maitũ ma mũ. Koguo wakĩmenyaga wona rĩngĩ tũtegũka kũrĩa hĩndĩ ciothe nĩkuo tũrĩ, no twĩna mwana witũ tũrorete ũguo aruta cigino ciũmbũrane kana tiguo andũ a Ngai. Kuma hau njoke ngwĩre cibu aya nĩ ega mũno a gũkũ gwitũ Gaturi. Aya ti cibu arĩa magiragia Ndĩndĩ Nyoro kũhingũra obici. Aya acio nĩ angĩ, acio nao wathiĩ kwaria nao ũmere washindwe sana, mũtũmere atĩa matige kũgia mwana witũ wĩtagwo Ndĩndĩ. Rĩu no wagĩtĩo kĩnene mũno twĩna mwe PA wake wĩtagwo Richard mũhũrĩre ikaro ikega rĩti mũndũ toĩ rĩti, na tondũ njĩ mũndũ njaga ndĩmũcokerie ngatho mũthenya wa Kiumia na hatigwetaga no nĩ ngũgweta. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro atũmire Richard gũkũ kwĩna thĩna akĩrehe ciringi 100,000. Arathimo kana tuge arathimo, nĩtuge Ndĩndĩ Nyoro arathimo, tuge ainũriwe ũthiĩ wĩra Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro twetereire tu arie ciũmbũrane. Thank you mũno MC na kanitha witũ ũtongoretio nĩ Father Mwangi na family na inyuothe mũkire ũmũthĩ tumagare anake aitũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ndũĩ rĩmwe Njũnyũ ekũrĩkia kwaria rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo ekwongerera ũndũ ũrĩkũ ũngĩ tondũ nĩ agweta maũndũ maingĩ na agĩtũma macibu maitũ wĩra na ndiũĩ mekũrutia nakũ. Ona ithuĩ wabici ya Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ kũrĩa tu ndĩ mũruti wa wĩra na ndiĩtĩkĩrĩtio kwaria siasa mũno, no na ithuĩ o ũguo agweta ndaigua agweta ũhoro wa one term. Ona ithuĩ kaũndũ ta kau no tũngĩgweta no tũkũgweta na mĩhehu tuge ona ithuĩ kwa Waing'a tũtigacoka. Niĩ ngwenda kũrehera mbirambi ciakwa kũrĩ family ya Wacikũ
ndimwire poleni sana gugitugo ni anake anyu na njuge Ngai athi na mbere na kumumiriria tondu ndamuona kuringana na uria ndamuonete muthenya wa kiumia ni nguona Ngai amuongereire hinya anake na arata Maina na Gacira kuringana na uria ndaigua mwaria kuringana tondu ni mumui makiria nie ni nguona ruo ruria mwina guo ni gutigwo ni murata wanyu na inyu muthi na mbere na kwiyumiriria no hari chairman murata wakwa muno witagwo Sanjora ni wagweta maundu mega muno mandu wa boda boda tondu ni brothers aitu na tene andu wa boda boda monekaga ungiendire kumenya history ya mundu mukora era gwe kuoneka mwena wa boda boda no anake itu ni macenjirie na ni marahota gwika maundu maingi manene turamona na maitho matura-ini maitu no hauha ndirenda tuhuthire watho wa Musa tondu watho wa Musa waugaga wanduta ritho na ninga kuruta ritho koguo nie ni hunjagia thayu koguo ona mundu angika uru reke tondu neka kaundu na ithu tutigatengere gugicina indo cia andu tondu twahota gucina tutihie nginya andu matauma maundu-ini macio thikũ ici tugaga waruta mundu ritho nake akurute tukuge itumu mwigiri koguo no wega twaranirie na twendane na o mundu anyite itimirire ria agirire ndereba amenyerere agithi na ngari mundu wa nduthi nake akemenyerera agithi na ngari nie nani hamaritwa njitagwo Richard Maina wa Muraguri na nyumite hare Gaitheri makiria uguo ndutaga wira wabici-ini ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndita PA wake kana muteithĩrĩria wa Mheshimiwa kuu ni kuga haria Mheshimiwa witu Ndindi Nyoro angikorwo atekuhota gukinya ni undu wa shughuli cia kiwira kaingi agakinduma na nie ni ngwenda kumwira kuma muthenya uria Mheshimiwa Ndindi Nyoro aiguire uhoro uyu aturuturire turi othe wabici na timu itu yaha no murugame muke aha mbere please ihenya twatumirwo twina timu ino yakwa tukirwo immediately tuthie mucii ucio tumenye family iyo thina uria ingikorwo inaguo na anake ayeri matikaume guku na muri aira makoretwo me guku mathina maria mangikorwo me guku ni tukoretwo tukinyikirira ona njira iria nini tungihota uyu etagwo Jackson Karanja wa Karuiru niwe manager wa ward ya guku Gaturi niwe urugamirire Gaturi yothe mwanake wetagwo Kelvin Maina nake arugamirire wabici tondu twi wabici igire Gaturi uyu arugamirire wabici ya kundu gwitagwo Kigeto-ini kana Kimathi division ni hari mwanake ungi itanone etagwo Goko niwe ukite ucio no ugeithanirio hau ucio nake etagwo Norman Goko Karangi nake arugamirire wabici ya Mugeka njuge Mheshimiwa ni amucokagiria ngatho muno negutura mucokeirie ngatho tondu hari ateti othe aria mathurirwo 2022 Mheshimiwa witu Ndindi Nyoro nowe wari mwana siasa uria wathurirwo atekuruta posta na ategwika campaign ngatho ciake augaga eguthi na mbere na gucicokia na kumurutira wira ndikwenda kugweta maundu maingi no ni ngwenda kumwira andu a Gaturi twina munyaka munene muno na angikorwo he ihinda turirikanitwo ni ihinda riri ria Mheshimiwa Ndindi tondu akiumite guku Gaturi mai matugiete muno maumite mutitu tondu mai ni mahuthagira mbeca nyingi muno twambiriirie na project tukiruta tugiaka itangi Gakurwe tugiikurukia mai mambite magakinya Kiambugi na kugerera Mheshimiwa Ndindi Nyoro last year ni arahotire kugucia mai mau marauma Kiambugi maikurukite Meme-ini nginya okure Kigeto-ini thaici uguo turaria hari kandarathi ngathiti-ini ya riu tondu baibu igereire bara-ini riu ya kuingiria matura-ini nigetha na ithuĩ turi othe tuhote kugia mai iyo ni program ya mbere program ya keri ni uhoro wa bara andu a Kianda wa Gaturi kundu gwitwo Kabuta Mitundu Kigeto-ini bara iyo ni ya bara ya kilomita makiria 10 na already uguo turaria ni irekirwo rami
bara ya kumaga itheri guthie Thũita uterega kuu ungithie ni ukuona bara iyo thaa ici inyoroketio na rami. Ona Kaberu kwambata uguo guthie Mukuru wa Nyagathanga, bara iyo nayo twambite gwaka kilomita 2 na wiki ino kana ihinda ritari kuraihu hari mukandarathi ukiuguka ongerere kilomita 2. No uhoro wa bara, uhoro uria wi wa ma ni ati bara tutingihota kuhinyia guothe, na ni kwenda kuongerera njuge bara ya kuma haka mama kuringa mwena wa Kabui, bara iyo ni njuru muno kwa ihinda riri, na ni twirega wiki 2 hituku guthie hau na engineer na tukiona hau harahite mai maingi muno. Ciana citu ni iragiika muno iria irathi Kabui thukuru, na mweshimiwa ni aroire uhoro ucio na uritu na arauga undu wa mbere gwika ni kwamba gwetha mbeca cia darasa, ambe athondeke darasa njega ya hau kianda haka mama, nigetha tucoke riu tunyorokie bara iyo thina ucio uthire kaimana. No ni njui ona ingigweta bara ciothe andu a Kihuro matingĩigua angĩkorwo bara ĩno yao ti njega, githĩ tiguo? Na ngũthie nginya Kimeo, na rĩrĩa twokire gũkũ nĩ twaugire harĩ maũndũ tũngĩhota thaa ici na he mangĩ mangĩeterera. Niĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Sunday twoka nĩ twaugire nĩ ũndũ wa gũthondeka gabara hau hanini nĩ tũgũtũma rori ĩmwe yambe ite tũmahiga tũnini. Nĩ yokire kana ndĩokire? Githĩ ndĩokire? Nĩ twatũmire rori ĩmwe ya kwamba gwĩka first aid nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. No nĩ ngwenda kũmwĩrĩra uhoro wa bara ĩno, tondũ nĩ twerehe na tuona na twagerera bara ĩyo, mwecirimwo nĩ egũkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, na bara ĩno nĩ njũĩ nĩ ĩgũthondeka ihinda rĩtarĩ kũraihu. Ona ũhoro wa thitima, mbeca nĩ njũĩ mwecirimwo nĩ ethire, no thĩna wa thitima nĩ atĩ mwecirimwo ona angĩetha mbeca icio, tondũ tũheaga Kenya Power, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũhotaga gwĩka. Rĩu no kũmatindĩkĩrĩria atĩ tore mbeca cia bara ingiuma tũgathiĩ gũthondeka, kana mbeca cia irathi tũkahota gũthiĩ gũthondeka, no thitima andũ a Kĩhuro nĩ mũkuona. Koguo niĩ ndikwenda kuongerera maũndũ mangĩ, kwenda gũkinyia hau, no nĩ kwenda kũmwĩra aikari a gũkũ Kĩharũ, Njũnyũtũ nĩ agweta ũrĩa agweta. Niĩ nani nĩ ngwenda kũmwĩra kĩo kĩrĩa muonete mwecirimwo Ndindi Nyoro akĩmũhang'ĩra nakĩo, mumenye ĩyo nĩyo njata itũ ya gũkũ Mũrang'a. Na njata rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũcangarara nĩguo ĩthiaga na mbere na kũhũrwo. Atunyirwo gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, no wĩra no ũroneka. Nĩ ahotire gũikũrũkia bithi itũ ya day secondary, atĩ Kenya ng'ima Ndindi nĩwe warĩ wa mbere gũtũma bithi ya thukuru ĩkorwo ĩ ciringi 500 tu. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ woneka, na niĩ nĩ njũĩ mwecirimwo witũ Ndindi Nyoro, tondũ Ngai nĩ egũtũma akinye harĩa ngoro yake yendaga. Tondũ kũrĩa Amerika nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Martin Luther King Jr. Martin Luther King Jr. atũraga arũĩrĩire mũndũ mũirũ wa Amerika akahota gũthurana na ahote kuoyo na njĩra ya gĩtĩo. No reke ndĩmwĩre Martin Luther King Jr. akuire atahingĩtie kĩoneki gĩake. Kĩoneki gĩa Martin Luther King Jr. yokire kũhingio mĩaka mĩingĩ baadaye nĩ mũndũ wĩtagwo Barack Obama, nginya agĩtuĩka mũndũ wa mbere mũirũ mũthamaki wa Rũraya. Gũkũ gwitũ Kĩharũ nĩ twarĩ na mũndũ wĩtagwo Kennedy Jude Matiba. Matiba nake atũrĩte arũĩrĩire gũkũ Kĩharũ ĩgathomwo. Niĩ nĩ ngwenda kĩoneki kĩa Matiba kĩrĩa gĩtahingire gĩkũhingio nĩ mwecirimwo Ndindi Nyoro. Thengio mũno, Ngai amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ũndũ wa mũico, twoka gũkũ nĩ twerirwo mathĩna maigana ũna, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ. Ona twĩ na ihenya, poleni nĩ tuoya mahinda. Wacikũ nĩ atwĩrire no ende gũteithio, na tũtikwenda kwaria tũcoke tumagare. Ũndũ wa mbere atwĩrire nĩ atĩ ena mwana angĩenda athomithio wĩtagwo Anita, na Anita arenda gũthoma kothi
ya cosmetology. Na niĩ nĩ ngwenda kũmwĩhoya mũrigo ũcio mũtigĩre wabici ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro athomithie mwana ũcio nginya arĩkie. Koguo mũthenya wa Monday Anita nĩ wega ambe aripoti kũrĩa Kiharu Technical College. Asante. Mũtikĩria